Ngai arogocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Tũkũgatha Ngai nĩ tondũ wa rũcinĩ rwega acoka gũtũgomania gĩikaro gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩake nĩgetha tũmũgoce na tũmũkumie. Rekei tũhoe. Twakũgatha Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe nĩ ũndũ wa wega na ũtugi waku Ngai rĩrĩa ũtũkinyĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Watũhe kĩheo kĩa muoyo, ũgima wa mwĩrĩ, thayũ wa ngoro, ona watũhotithia gũka thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Ngai nĩgetha twambate kĩrĩma-inĩ gĩaku Mwathani, tũgũtĩe, tũgũkumie, tũkũgoce Mwathani, ona tũkwambararie, ona tũkĩrehe mabataro maitũ na kũrĩ we. Tweneana harĩ we Ngai na nĩgetha wĩtĩkĩre gũtũhũthĩra na gũtũtungatĩra, wĩtĩkĩre Mwathani gũkorwo gatagatĩ-inĩ gaitũ, ũcemanie mabataro maitũ, arĩa arwaru Ngai ũmahonie, arĩa maritũhĩirwo na mokĩte Mwathani mena mathĩna matiganĩte, wĩtĩkĩre kũmaũra na kũmeka wega. Tũretĩkia Mwathani rĩu twĩ kĩrĩma-inĩ gĩaku rũcinĩ rwega, Ngai Ithe witũ tũkũinũka tũrathimĩtwo nĩwe na twamũkĩrĩte irathimo ciaku. Twakĩrekereria harĩ we nĩgetha wĩtĩkĩre kwambanĩria hamwe na ithuĩ na ũrĩkanĩrie hamwe na ithuĩ. Wĩtĩkĩre gũtua moko-inĩ maku ũtũtungatĩre nĩ ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Amen. Tũkwambĩrĩria service itũ na kũina rwĩmbo namba 10 iria njerũ, namba 7 iria ngũrũ. Nĩtũinĩre Mwathani amu nĩwe mũtugi, tũtongorio nĩ kwaya. Mabuku maitũ ma mahoya karatathi namba 1. Tembũrangai ngoro cianyu na mũtigatembũrange o nguo cianyu. Mũcokere Jehova Ngai wanyu nĩ ũndũ we nĩ mwega na ningĩ nĩ wa tha na ndahiũhaga kũrakara, no nĩ aiyũirwo nĩ ũtugi nake nĩ eriraga aiguithania ũũru. Nĩ kiugo kĩa Ngai kuma Joeli mũrango wa 2 mũhari wa 13. Tũngiuga atĩ tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. No tũngiumbĩra mehia maitũ, we nĩ wa kwĩhokwo na nĩ mwagĩrĩru wa gũtũkirĩra mehia maitũ, ningĩ atũtherie maũndũ marĩa mothe maitũ matarĩ ma ũthingu. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno,
thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage, na atĩ tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie, na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake, ona ningĩ nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ twagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make, na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhe maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ, ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha ithuothe twĩ haha tuge mohoro maya twĩ hamwe na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Nĩ tuge ũũ twĩ hamwe. Ithe witũ mwene hinya wothe, na ningĩ wĩ tha mũno, nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku, tũgaturura ta mbũri ciũrĩte. Nĩ tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio. Nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na tũtiĩkĩte marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ na handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre tha ithuĩ ehia nyamarĩku, ngaikirĩra arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete ũcokie kũrĩ we, o ta ũrĩa wereire andũ na ũhoro wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Na ningĩ ithe witũ wĩ tha mũno tondũ wake, ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũre tũkũrũmĩrĩire, na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Amen. Tũhoe na ihoya rĩa Mwathani twĩ hamwe. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtuhere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tumũra iromo citũ, Ngai wa gũtũhonokia, tũrũgamĩte ithe witũ arogocwo, ona Mũriũ ona Roho Mũtheru, gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Gocai Mwathani. Mwathani arogocwo. Handũ ha kũina Venite, rekei tũine rwĩmbo 208 kũraya kũrikĩru ngoro-inĩ citũ. Tũinĩre Mwathani rũcinĩ rwega, tũtongoretio nĩ kwaya.
muno umite kwa baba matu-inĩ ũtũre muoyo-inĩ wakwa ndahoya na wendo mũingĩ ngoro-inĩ thayũ thayũ wega mũno umĩte kwa baba matu-inĩ ũtũre muoyo-inĩ wakwa ndahoya na wendo mũingĩ ngoro-inĩ. Ngai tũikare nĩgetha tũthomerwo ithomo rĩrĩa rĩgũtũtongoria. Ithomo rĩrĩa rĩratũtongoria tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso 5 kwambĩrĩria kamũhari ka 11 nginya 16. Namba cia kuona na ihenya nĩ 13:32. No tũthome. Ningĩ mũtikanagie ngwatanĩro na arĩa matũũraga mawĩra-inĩ ma nduma-inĩ marĩa matarĩ na maciaro, no kaba mũmaguũragie maumbũke, tondũ-rĩ, ona kwaria ũhoro wa maũndũ marĩa mekagwo mahitho-inĩ nĩ andũ acio nĩ ũndũ wa thoni. Ĩndĩ maũndũ mothe rĩrĩa maguũririo maumbũke nĩ monanagio nĩ ũtheri, amu kĩndũ o gĩothe kĩrĩa kĩonanĩtio nĩ gĩtuĩke o ũtheri. Ningĩ ũcio ekuga atĩrĩ, arahũka we ũkomete, ũriũke ume kũrĩ akuũ, nake Kristo nĩagũkwarĩra. Nĩ ũndũ ũcio wĩmenyagĩrĩre mũno mĩthiĩre ĩrĩa mũthiaga nayo, mũtigathiage na ĩrĩa ya irimũ, tiga o ĩrĩa ya andũ ogĩ, na mũtigate ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru rĩa gwĩka wega, nĩ ũndũ matukũ maya tũrĩ namo nĩ moru. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Akĩo nĩ tũkũhe kwaya nĩgetha magoce Mwathani na rwĩmbo. Karibuni. Amen.
Hallelujah. Kei tu appreciate kwaya. Kio Ngai aro murathima. Kei turugame kanitha. Turugame. Wĩtĩkio wakwa gĩtinainĩ kĩega, wĩtĩkia mũtũra muoyo ũrĩa wangwĩrĩire, ndirĩ na ngarari ingĩ kana wĩtĩkio ũngĩ, gĩkuũ gĩake turorete mutharaba rekei tumbure maundu maria twitikitie na witikio watumwo karatathi namba 10. Nijitikitie Ngai ithe mwene hinya wothe, mumbi wa iguru na thi, na ngetikia Jesu Kristo muru wake wa mumwe mwathani witu, waciarwo ni muiritu etagwo Mariam, wagire ihu ni undu wa Roho Mutheru, akinyarwo hindi ya Pontio Pilato, akiambwo muti iguru, agikua, agithikwo, agikuruka kwa ngoma, muthenya wa gatatu akiriuka akiuma kuri akuo, akihaica iguru, na riu aikaire guku ni kurio kwa Ngai ithe mwene hinya wothe, ni akoima kuu oke guku acirithia aria me muoyo na aria makuite. Na ningi nitikitie Roho Mutheru, naguo kanitha mutheru mukathoriko, naguo iguano wa andu aria atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kuriuka kwa mwiri, naguo muoyo utagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyue. Nituhoe. Mwathani tuiguire tha. Mwathani tuiguire tha. Mwathani onania tha ciaku kuri ithuĩ. Mwathani rathima athani aitu. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Ti-itherũ twĩna mũrata ũtahana tarĩ angĩ. Jesu nĩ rĩo rĩtwa rĩake, nowe mũtũhoeri, ona tũngĩmanda guothe asha tũtikona ũngĩ tũigua ta Jesu. Mũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa 11 thutha wa ũtatũ. Rekei tũhoe. Ngai we wonanagia makĩria hinya waku ũtangĩkĩrĩka, ũkĩiguanĩra tha na ũkĩigua kĩeha nĩ ũndũ wa mathĩna ma andũ. Ĩtĩkĩra gũtũhe wega waku wa kũigana, nĩgetha ithuĩ tũgĩthiĩ na mĩthiĩre yerekanĩire na maathani maku, tũhingĩrio ciĩranĩro ciaku njega, na tũgaĩrwo ũtonga waku wa igũrũ nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Rĩu tũtĩraga nĩkĩ tũmwarĩria kaingĩ nĩtũrĩkanĩre nake tondũ nĩguo endaga. Ona tũngĩmatha guothe tũngĩtaũra aca tũtikona ũngĩ tũigua ta Jesu. Ĩno nĩyo thara ya kerĩ, na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe thayũ. Rekei tũhoe twĩ hamwe. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo na hanini. Tũhigitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie, o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa mkuu witũ wothe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Ĩno nĩyo thara ya gatatũ, na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe wega wake. Tũhoe twĩ hamwe. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe,
nawe ũtũraga tene na tene, nawe ũtũtũrĩte ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ, ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ, no ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkaga marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ, amen. Ngai witũ no ahote gwĩka maũndũ mothe marĩa maremaga mũndũ, tũrũgame. Ĩni Ngai witũ no ahote gwĩka maũndũ mothe marĩa maremaga mũndũ, ti-therũ. Ĩni ũkĩra rĩu wĩtwa, ũkĩra worship team, tĩkĩrai gũka, ũkĩra rĩu wĩtware, oya kĩbarĩ wĩtware, we wetereire mĩaka mĩingĩ, Jesu oke akũrathime, ũkarigwo, ĩniĩ ũkarigwo ũgwĩka atĩa, wetereire mĩaka mĩingĩ, Jesu witũ akũrathime, mwĩhoko waku ũgathira, ũkarigwo ũgwĩka atĩa, ũkĩra rĩu wĩtware, ũkĩra rĩu wĩtware, ũkĩra rĩu wĩtware, oya kĩbarĩ wĩtware, ũkĩra rĩu wĩtware, ũkĩra rĩu wĩtware, ũkĩra rĩu wĩtware, oya kĩbarĩ wĩtware. Nĩmegũtũtongoria thĩinĩ wa praise and worship, wĩigua atĩ nĩ ũkũgoca Ngai kuma ngoro yaku thĩinĩ, twambararie Mwathani na twambararie ngoro citũ na kũrĩ Mwathani, nĩgetha rũcinĩ rwega oke atũrathime, ithe tiguo. Na marĩkia gũtũinithia nĩ ngũ request ithe wa Mbũgua nĩ egũka nĩgetha atũtongorie na mahoya ũrĩa Mwathani ekũmũteithia, akĩririkana mĩciĩ itũ, akĩririkana kanitha na ithuothe, na aririkane ona arĩa arwaru, na nĩ twĩtĩkĩtie Jesu witũ nĩ egwĩka ũndũ mũthenya wa ũmũthĩ. Karibuni worship team. Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire. Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire. Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire. Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire. Ĩni twanĩrĩre Jesu tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. twanĩrĩre Jesu tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Ngai marĩtwo nĩ maingĩ mũhura wa riũa na rĩaku nĩ inene. Marĩtwa nĩ maingĩ mũhura wa riũa no rĩaku nĩ inene. Marĩtwa nĩ maingĩ mũhura wa riũa no rĩaku nĩ inene. Marĩtwa nĩ maingĩ mũhura wa riũa no rĩaku nĩ inene. Twanĩrĩre Jesu tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. twanĩrĩre Jesu tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Ngai waringire ciama kana yagaririe andũ magĩkũmenye. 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 Twanĩrĩre Jesu tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. twanĩrĩre Jesu tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. tũgwĩtaga twĩthĩ nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩũtũiguaga. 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 Twanĩrĩre Jesu tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. twanĩrĩre Jesu tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Elohimu nĩngũkũinĩra Na ngoro hamwe na meciria nĩngũmararia rĩĩtwa rĩaku, tondũ
nere twarena Yenia Murego Koinera Nagora mwena meciria Ekwambararia rĩtwa rĩaku Tondũ nĩ rĩtwa rĩna ũhoti Njoera marĩa ngũhĩtĩirie Harĩ we ndikiuga ndiĩhĩtie Nĩwe ũnjohagĩra mehia Ondoka honia ndwari ciothe Nyua mweri hamwe na njata Hotithia niĩ ndungata yaku Ndũrĩ kũgocaga Mwathani Njoera marĩa ngũhĩtĩirie Harĩ we ndikiuga ndiĩhĩtie Nĩwe ũnjohagĩra mehia Onoka honia ndwari ciothe Kũrĩ na manene cia gĩkuũ Ũtũraga ũnjũthĩrĩirie Nginya ngoima thĩ hotanĩte Njoera marĩa ngũhĩtĩirie Harĩ we ndikiuga ndiĩhĩtie Nĩwe ũnjohagĩra mehia Onoka honia ndwari ciothe Gwatakĩrĩa gĩthĩ-inĩ wakwa Ekwambararia rĩtwa rĩaku Tondũ nĩ rĩtwa rĩna ũhoti Njoera marĩa ngũhĩtĩirie Harĩ we ndikiuga ndiĩhĩtie Nĩwe ũnjohagĩra mehia Onoka honia ndwari ciothe Ndũrĩgatiganĩria ndungata ciaku Nĩũmagitagĩra na ũtani mũingĩ Kuma na ũgocira gũcokerera Kuma na ũgocira gũcokerera Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara Ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao Kuma na ũgocira gũcokerera Yohanĩre ũgame o hau rĩrĩ Nyambe ndĩtoranĩrie kũrĩ thũ ciakwa Kuma na ũgocira gũcokerera Kuma na ũgocira gũcokerera Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara Ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao Kuma na ũgocira gũcokerera Mũthenya wĩtatũ nĩho mũriũkirie Akiuma kũrĩa kuona ũtani mũingĩ Kuma na ũgocira gũcokerera Kuma na ũgocira gũcokerera Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara Ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao Kuma na ũgocira gũcokerera Etagwo Jehova mũnene wa ita Arĩa wĩtongoreirie matihotagwo Kuma na ũgocira gũcokerera Kuma na ũgocira gũcokerera Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara Ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao Kuma na ũgocira gũcokerera Gũcokerera Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara Ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao Kuma na ũgocira gũcokerera Wĩna hinya, hinya, hinya mũnene Akamela kameire ya Jesu Kristo Kwĩna hinya, hinya, hinya mũnene Thakame
Mwathani tukwenda gugucokeria ngatho nyingi muno Jehova munene wa ita ni matuko maria utuhete mundu na rita riake ni twagucokeria ngatho Jehova munene wa ita ni matuko maria ugutuhe ni twagucokeria ngatho awa muthingu ni ugitiri uria wana tugitira ngumo nogoci-ini ciaku ni twagucokeria ngatho awa muthingu ni ugitiri uria ugutugitira naguo ni ngatho ni bururi witu ni ngatho ni matura maitu ni ngatho ni micii itu ni tuguguthaithama kuria twambeirwo mitego micii-ini itu twaguthaitha itikira gutwamburira imwe yacio ri ni ndigano iria ingi Jehova munene wa ita ri ni ya kumenana iria ingi awa muthingu ri ni ya njambanio twaguthaitha kuria guothe twambeirwo mitego twamburire kuria gutari woiguithanio ri twagwitia woiguithanio kuria gutari na thayo ri twagwitia thayo waku Jehova munene wa ita ni tondu gutiri ungi ungihota kuheana thayo niwe awa muthingu aya matararaniria na mege ikaro kimwe ri itikira Mwathani kumacokereria na kumahe ngwataniro imwe itikira ni undu wa kwenda gwaku ni twaguthaitha bururi witu ri kuria mataraiguithania ri riria maratongoria bururi uyu ri twahoya Mwathani kuiguithania nigetha guthie na thayo Jehova munene wa ita nigetha tukiumagara tukona thayo waku tukona rugoco rwaku tukona riri waku awa muthingu bururi witu twakuhoya itikira kwigocithia na athuri na atumia itikira kwigocithia na anake na iritu itikira kwigocithia na ciana cia ngenge toria wegocithirie bururi wa Babylon Shadraka na Meshaki makigocwo ni undu wa makigocithia ritwa riaku ugereire gatagati kao onawe wigocithie Mwathani na muno makiria ri itura ritu na muno makiria ri ona kanitha-ini uyu tukire itikira kwigocithia tuhuthire ta indo ciaku cia wira naguo umundu ri mundu na rita riake ri umundu wehere itikira roho arute wira itikira roho arute wira itikira roho arute wira twerekereria hariwe roho waku arute wira kwi muthuri uyu roho waku arute wira kwi mutumia uyu roho waku arute wira kwi mwanaki uyu roho waku arute wira kwi muiritu uyu
roho waku arute wira ona gwikana gaka-ri reke roho waku arute wira nĩ twagũthaitha kũrĩ me mathibitari na ithuĩ twĩ gũkũ mĩciĩ Jehova mũnene wa ita ĩtĩkĩra kũhutia mũndũ na rita rĩake ithuĩ tiwe werire ndungata yaku ĩrathĩre mahĩndĩ na magĩcoka makĩgĩa nyama ũgĩcoka ũkĩmekĩra mĩhũmũ nyama ici Jehova mũnene wa ita ituraga-rĩ githĩ ndũkĩũĩ ĩtĩkĩra kũhutia mũndũ na rita rĩake kũrĩ me itanda-inĩ angĩ ona matirokĩra kũrĩ arĩa angĩ Mwathani nĩ marokĩra na makaremwo nĩ gũthiĩ harĩa mangĩenda ona angĩ mena ngoro na wendo na merirĩria ma kũgoca rĩtwa rĩaku thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩno na nyũmba-inĩ iria ingĩ Mwathani ciĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku twagũthaitha ĩtĩkĩra kũringaringa mũndũ na rita rĩake ĩtĩkĩra kũmahutia naguo honio waku-rĩ ta ũrĩa wanahonia ndungata ciaku cia tene-rĩ ona rĩu ĩtĩkĩra kũhutia mũndũ na rita rĩake nĩ twagũthaitha kanitha-inĩ ũyũ-rĩ Jehova mũnene wa ita nĩ twakũhoya nĩ ũndũ wa ndungata ciaku iria wĩcagũrĩire iratongoria kanitha ũyũ ĩtĩkĩra kũmatambũrũkagĩria ithagu rĩaku rĩa tha na rĩa ũgitĩri ona rĩa thayũ ona rĩa irathimo na ũkĩmeka ũguo-rĩ mũndũ na rita rĩake-rĩ ndũkae gũtũhĩtũka ona bũrũri-inĩ-rĩ ndũkae kũmahĩtũka nĩ twagũthaitha twahoya twĩ ngwatanĩro nĩ kũrĩ rĩu Mwathani marathi magũrũ kũrĩ angĩ marathi na indo ithondeketwo na ũũgĩ witũ ĩtĩkĩra gũtambũrũkia ithagu rĩaku rĩa tha na rĩa ũgitĩri ũkinyie mũndũ kũrĩa arathiĩ ũmũgitĩre na ũmamenyerere ũtwĩrĩte atĩrĩrĩ Mwathani na maandĩko maku matheru atĩ tũikarage twĩhũgĩte tondũ tũtiũĩ ithaa kana ndagĩka nĩ tũronirie ũndũ ũrekĩkire ira Jehova mũnene wa ita andũ mathiĩte gĩkeno-inĩ andũ magĩthiĩ nĩgetha erĩ manyitithanio matuĩke kĩndũ kĩmwe no gũgacoka gũgaciarwo maciaro ma gĩkuũ Jehova gũtirĩ ũndũ ũkumaga na thutha nĩ twagũthaitha ikuũ itarĩ na mũbango thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku bũrũri witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku bũrũri witũ matũũra-inĩ maitũ mĩciĩ-inĩ itũ o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo nĩ twaregana nacio tondũ ũcio ndũrarĩ mũbango wa mũndũ ũcio mũbango ũcio nĩ ũrokire na ũratũmenyithia na maandĩko maku ũrĩa moigaga atĩ ikaragai mwĩharĩirie to mũtiũĩ thaa kana ndagĩka nĩ twagũthaitha Jehova mũnene wa ita ĩtĩkĩra ngoro-inĩ citũ tũikarage twĩharĩirie ĩtĩkĩra ngoro-inĩ citũ tũikarage na wendani mũndũ na ũrĩa ũngĩ na twahoya maũndũ maya mothe twĩtĩkĩtie nĩ ũgũtũhingĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo oe Mwathani witũ Twasema asante twasema asante twasema asante ewe Mungu wangu itũgane ihoya rĩu rĩa mũtheru Chrysostom twĩ hamwe Ngai mwene hinya wothe we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe tũhingĩrie rĩu Mwathani na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ na ũtukona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene amen Mwathani arogocwo Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe nĩ twarĩkĩrĩria ũmĩceni mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo climax mũini wa rwĩmbo thĩinĩ wa mabuku maya tũinagĩra Ngai namo wainire akiuga atĩrĩrĩ rĩrĩa ndakuĩte nĩ ũndũ wa mehia ngĩaga mũndiũkia Jesũ we mwene nĩ angwĩrĩire na akĩndiũkia haha nĩ handũ ha kũgegania mũtharaba-inĩ hena gĩkeno thutha wa thĩna mũtharaba-inĩ
rĩrĩa ũkũrĩra no kagirĩka nĩ mehia maku we. Tarĩ ũrakinya mũtharaba-inĩ ndũkahurũka, haha nĩ handũ ha kũgegania mũtharaba-inĩ. Hena gĩkeno thutha wa thĩna mũtharaba-inĩ, haha nĩ handũ ha kũgegania mũtharaba-inĩ. Hena gĩkeno thutha wa thĩna mũtharaba-inĩ. Tũkũgoca Mwathani tondũ wa hau twakinya na kiugo kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩario kuma Efeso 5, na nĩ njũĩ nĩ gĩtũkinyĩire ithuothe. Nĩ ũhoro wa kwarahũka tume mehia-inĩ nĩgetha twĩmenye na twĩiguithanie na Mwathani. Tero ũcio ũngĩ mũriganĩtie nĩ ihinda rĩa kwĩmenya na kwĩiguithania na Mwathani. Koguo twarahũke, ithe tiguo. Mwathani arogocwo. Mahinda maya nĩ ngwĩta our secretary nĩgetha atũmenyithie maũndũ marĩa me mbere. Mwathani agocwo. Tumwamũkĩrĩte ũmũthĩ nyũmba-inĩ yawa, tũigue twĩ harĩa hagĩrĩire, tũgĩthiĩ na mbere na service na tũkĩrĩkĩrĩria ũmĩceni. Nĩ ngũria kana kũrĩ ageni mangĩkorwo mathomete na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Angĩkorwo wĩ hau na ndũthomaga na ithuĩ, ũrũgame. Kũroneka ta gũtarĩ, na ithuothe tũigue twĩ harĩa hagĩrĩire. Ũguo ndoiga ũmũthĩ nĩguo tũrarĩkĩrĩria ũmĩceni ũrĩa tũrarĩ naguo wiki ĩyo yothe thirĩte. Nĩ tũgũcokia ngatho nĩ ũndũ wa andũ arĩa othe marerutĩire kiumia kĩu kuma Jumaine kinyagia mũthenya wa ira rĩrĩa tũrarĩkĩrĩirie crusade. Mũthenya wa ira rĩrĩa tũrarĩkĩrĩirie crusade, Ngai wa muoya mũrathime nĩ ũndũ wa kwĩrutĩri wanyu. Kuma kwĩ Mothers Union mũthenya wa mweri 25 nĩ Friday, nĩ magakorwo na gĩthomo kũrĩa Mothers Union Emmanuel Church Karori kĩa atumia arĩa maramũrwo, na atumia acio nĩ magacemania gũkũ kanitha-inĩ thaa 3. Kiumia kĩu kĩhĩtũkĩte nĩ kwarĩ Sunday kuoya ihiga. English service twaheirwo 7,410, Kikuyu service tukĩheo 11,350, ciothe ciaturanĩrwo cigĩũka 18,760. Ihiga rĩa ũmũthĩ tũkuoerwo nĩ Ruth Ndung'u. Mũthenya wa 26 mweri ũyũ na 27th kuma thaa 3 nĩ gũrĩkoragwo na free medical camp. Nĩ ndagĩtarĩ magoka kũu kanitha-inĩ wa St. Tito Orthodox Church akuma Medhill, na marĩhi gũtirĩ, na nĩ gũkaheanwo dawa ya deworming. Sunday ya mweri 4 wa kenda nĩguo tũrorio ithuothe tũgoka twĩharĩrĩirie nĩ ũndũ wa kũruta indo cia kũrĩha quota ĩrĩa tũrĩ na thirĩ mũnene kũrĩa diocese.
tugoka twĩharĩirie mweri 4 wa kenda. Cell Group Fellowship na ihana to Jerusalem megũthiĩ ũmũthĩ kwa nyina wa Karanja kana kwa Mĩcere thaa 11. Nazareth megũthiĩ ũmũthĩ kwa Naomi Mwaũra kana nyina wa Kuri thaa 8 na nĩ marorio macemanie thutha wa service. Gariri Fellowship ĩgakorwo ya Jumaine kũrĩa gwa Hospital Magua thaa 10 kana ithe wa Mbũgua wa Magua. Judea magathiĩ gwa ithe wa Njoki kana wa Daina thaa 10:30. Macedonia magathiĩ kwa wa Gĩcũkĩ thaa 10 Jumaine. Bethlehemu magathiĩ kwa Mĩrĩ Mũgũre Jumaine thaa 10. Mothers Union Fellowship ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Jumatano. Maũndũ marĩa tũrĩ namo mangĩ mahana to hena kĩmenyithia gĩa gĩkuũ. Family ya Leonard Kamau Ndũngi kana Kaburi nĩ maramũhoya na gĩtĩo mũtwarĩre mahoya kwao mũciĩ hakuhĩ na Revival Mission Center Kĩhara mwena wa Kabara kanini. Mũthenya wa mathiko nĩ Jumaine mweri 22 gwake mũciĩ Kĩhara. Kĩmenyithia gĩkĩ tũtiĩrĩtwo nũ ũkuĩte na ndagĩthoma ũrĩa kĩhana. Nyũmba ya David Gathu Njoroge nĩ maramũria na gĩtĩo mũgoka harambĩ ya gũteithia Gathu Hospital Bill ĩrĩa ĩkinyĩte 300,000. Harambĩ ĩyo ĩgakorwo Mwethi House Karura ka Nyũngũ mweri 3 wa kenda thaa 8. Mũndũ angĩenda gũtũma na M-Pesa ĩgũthiĩ gwĩ 0795 580 953 0795 580 953. Cukuru wa Karura Kanyũngũ nĩ maroiga mena irathi cia ECDE na nĩ maroiga kũrĩ na mĩeke ya PP1 na PP2 na mũndũ ũngĩenda kĩmenyithia gĩkĩ no one secretary ũrĩa ũkoragwo kuo cukuru. Kũrĩ arĩmi othe a Kabete Dairies nĩ gũgakorwo na gũthecwo kwa ng'ombe nĩ ũndũ wa mũrimũ wa mathundo. Jumaine magathiĩ Mũkũi na Kĩrangarĩ, naguo Jumaa magathiĩ Karura, Kĩbikũ, Gathiga na Njathainĩ. Irĩhi nĩ ciringi 100 kũrĩ o ng'ombe. Kuma kwĩ ACK Kathi Parish nĩ maramwĩtĩra Family Thanksgiving Service na fundraising ĩrĩa ĩgakorwo kuo mũthenya ũcio wa mweri 3 wa kenda kũu ACK St. Mark's Church Kathi kuma thaa 4:30. Mũgeni wa gĩtĩo nĩ Reverend James Njoroge Mbũgua. Kĩmenyithia kĩngĩ gĩa gĩkuũ nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Eliud Kũng'ũ Igogo kana ithe wa Mbũi nĩ mwana wa tigaire Jane wa Mbũi Igogo wa Kahĩa, nĩ mũthuri wa Virginia Jerry Kũng'ũ. Kwao mũciĩ nĩ Kĩanjogu hakuhĩ na Shell petrol station. Andũ a mũciĩ na arata maracemania kũu kwao mũciĩ kuma thinacara kũhoya na kũharĩria mathiko marĩa magakorwo kuo Jumaa mweri 25/8 na igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kũu kanitha-inĩ wa ACK St. Andrews Ndenderu kuma thaa 5 cia rũcinĩ. Gĩthomo kĩa ũmũthĩ kĩrambia kuo thaa 8. Ndĩ na marũa ma John Kamau Njenga.
gĩthomo kĩa Jerusalem nderwo nĩ gĩatĩra to wa Karanja ndarĩ kuo. Tuthiĩ na mbere na service. Rekei tũmũhũrĩre rũhĩ. Thank you secretary. Thank you mũno tondũ wa gũtũmenyithia ũhoro ũcio. Mweke nĩ ngwĩta kanisa madukani nĩgetha magoce Ngai nĩgetha twĩharĩrie kũrehe ihiga tondũ mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa twarĩkanĩire tũgũthiĩ na mbere kũrehe ihiga. Kanisa madukani, karibuni mugoce Mwathani na rwĩmbo. Matwine hamwe na Jesu, hamwe na Jesu, matwine hamwe na Jesu, hamwe na Jesu, matwine hamwe na Jesu, hamwe na Jesu, matwine. Kinyokia okahora jerekeire matwine na nejoe negakinya niye gahuruke na Mwathani ni wega Ngai mudogoria nake Jesu ni mugate roho waku munyotokia niye ndikahota kana nyote kĩndũ kĩũru na mĩrimũ itingĩhota kũndaria cionaga kana mwaki niĩ nĩ kũhumbwo riri wa Ngai nĩ wega Ngai mũndongoria nake Jesu nĩ mũgate roho waku mũnyotokia niĩ ndikahota kana nyote kũrĩa gũtangĩgereka hinyĩngĩka Jesu Kristo niĩ ndikahotwo nĩ ũtenderũ kana irĩma rũgendo-inĩ nĩ wega Ngai mũndongoria nake Jesu nĩ mũgate roho waku mũnyotokia niĩ ndikahota kana nyote rĩrĩa ngũigua ta ngũnoga hinya mũingĩ niĩ nĩheagwo ngomereria ngarathimwo niĩ ngakinyũkia rũgendo-inĩ nĩ wega
tũgĩcoka maũrĩa rũhĩ rwega mwathani arogocwo. Mahinda maya nĩ ngwĩta Ruth Ndung'u nĩgetha oke atũtongorie kuoya ihiga. Kwaya. Kanitha mwathani arogocwo. Marĩtwa makwa nĩ toguo mwaigua Ruth Ndung'u, na Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wa muoyo wakwa. Nĩ niĩ ũmũthĩ kũmũtongoria kuoya ihiga, na to hatikĩrĩ na maũndũ maingĩ, no gũka mũgũka nĩgetha mũrehe ihiga nĩgetha tũthiĩ na mbere na gwaka mũcatha. Na nĩ ndambĩrĩra gũikia ciakwa, koguo no mware raini nĩgetha mũrehe ihiga. Karibuni. Rathimoi tondũ wa kũruta wĩra wa mwathani. Good. Mwathani arogocwo, nĩ tũthiĩte wega. Nĩ harĩ na andũ arĩa makoretwo magĩthiĩ ũmĩceni na nĩ mara requestĩte rwĩmbo. Rekei ndĩmũhe mweke ũcio mũke mũgoce mwathani na rwĩmbo. Missioners, ĩtĩkĩrai gũka inyuothe.
rũcinĩ gũkagĩa gĩkeno yare othe athi marigĩrĩria ma na yao ĩkagĩrĩra mbarathi nĩ iharagĩrĩrio rĩrĩa igũthiĩ mbara-inĩ na ũhotani wothe umaga kwĩ Jehova yare othe marigĩrĩria ma mĩtũrĩre na ĩkagĩrĩra thitha nĩ thingu atũmire thabine ate maĩ tondũ nĩ akuĩte ũrĩa warĩ mũhĩra yare othe marigĩrĩria ma na mĩtũrĩre na ĩkagĩrĩra thutha giragĩrĩria irĩrĩa mũkũgera ruo-inĩ tondũ thahabu njega ĩgeragio njĩra yare othe athingu marigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre na ĩkagĩrĩra thutha njĩra yare othe athingu ya mao na mĩtũrĩre na ĩkagĩrĩrwo erirwere Danieli ĩtandũnĩ ene warĩ mũthingu wĩra yare othe athi marigĩrĩria mao na mĩtũrĩre na ĩkagĩrĩra wĩra yare othe athingu gĩrĩria mao na mĩtũrĩre yao na ĩkagĩrĩra thutha Thank you. Ndacoka ho rĩngĩ thondeke ũhoro ũcio wa hĩndĩ ĩyo ya kũrĩha kuota ti mweri 3 nĩ mweri 17 wa kenda mweri ũtũrorete mweri 17 wa kenda nĩguo tũgakorwo twĩna ũhoro ũcio wa kũrĩha kuota andũ othe nĩ marorio meharĩrie. Thank you. Okay, to appreciate our secretary. Tucoke tuhũre rũhĩ rwega mĩceni acio athani aro marathima Ngai amũtũrie wendo-inĩ ũcio wa kũmũtungata na nĩ mũrarutire wĩra mwega wa kũhunjia kiugo kĩa Mwathani na kũrĩ andũ marahonokire na hĩndĩ nĩ gũkinya area dean nĩ egwĩta arĩa othe marahonokire na ũmĩceni nĩgetha moke marute mawĩra ma ngoro ciao. Mwathani arogocwo. Rĩu wĩ hau na nĩ wĩharĩirie gũka na gĩcunjĩ gĩa 10 nĩgetha ũcokerie Mwathani ngatho. Nĩngũria kwaya matũhe rwĩmbo nĩgetha tũke tũheane icunjĩ cia 10 na ngatho ĩrĩa ĩngĩ ũngĩkorwo ũkĩenda kwĩra Mwathani ngatho nayo. Kwaya rwĩmbo nĩgetha andũ tithes moke. Right. Na ndĩrarikanio pay bill number nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ mekwenda gwĩkĩra na pay bill nĩ ĩrĩa ĩ harĩa rũthingo-inĩ hau lipa na M-Pesa 755413 hau account wĩkĩre kana nĩ tithe kana ugire nĩ tithe kana nĩ Thanksgiving koguo namba nĩyo 755413 na arĩa nao maraheanire na pay bill wĩtĩkĩre andũ makĩhoerwo nayo wĩtĩkĩre gũka nĩgetha area dean ekũhoya hamwe nawe. Kwaya
Mwathani we muheani wa maundu mothe mega, nitugukwambararia muno muno Ngai, nitugugutia, nitugugucokeria ngatho tondu we niwe wikiraga wendo ngoro-ini cia andu aku Mwathani, kuma mithithu-ini ya indo ciao Ngai magoka gugutia na muhothi wao wa gicunji gia 10. Andu aya Mwathani ni mokite kigongona-ini giki mena gicunji kiao gia 10 nigetha magucokerie ngatho. Aya maturitie maru haha na aria angĩ othe makoretwo magitungata na njira ya paybill, othe Mwathani ni twamaneana moko-ini maku maria maiyuritwo ni hinya na uhoti, nigetha we Ngai urathimanaga na utuganaga umarathime na umakiriririe. Ithe witu wa muoyo, we niwe utwathite turehage gicunji gia 10, nayo ugatwirira ati twarehe ni uritukumagira cianangi cia mihiriga yothe, ona guturathima ni uriturathimaga nginya twage gwa kuiganiria irathimo. Riu Mwathani kinyaniria kiugo giaku iguru ria miturire ya andu aya aku, na umarathime na umeke wega tondu wathana wihokeku waku. Ikarania hamwe nao, umarathime na umeke wega, mawira mao Ngai mathereme gukira mbere. Jehova, aria maraigua ta makinyite muico, aria kiugo kia uriukio thiini wa miturire yao, na nigetha Ngai wikire rwimbo rweru miturire-ini yao. Kirathimo kiria gitoimagwo thutha ni kieha kiyukie irugwo mundu o mundu nigetha gituike igai riake, na kigongona giki kiarie maundu manene iguru ria miturire yanyu thiini wa ritwa ria Ithe witu na ria Muriu na ria Roho Mutheru. Amen. Tugikara thi. Nyina wa Mbui eko, nyina wa Mbui ikeuge uguo kwendaga kuga. Kanitha Mwathani agocwo. Nĩ ithuĩ tuoka mbere ya kĩgongona gĩkĩ kĩa Jehova gũcokia ngatho nĩ tondũ nĩ tuonete wĩhokeku wa Jehova, na makĩria kuma rĩrĩa twatigirwo nĩ ithe wa ciana ici ciakwa. Tũtinoka ithuothe, amwe ndinamenya hagwe arĩa manyitire, na angĩ ona matirĩ gũkuhĩ. Tuoka ũguo tũrĩ ithuerĩ, tuoka kwĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ nĩ tuonete wĩhokeku wake. Ndingĩhota gũtarĩria nĩ tondũ nĩ maũndũ maingĩ twĩkĩirwo nĩ Ngai, na makĩria ica ikuhĩ nĩ aratũmire mũmbi atuĩke wa graduate na aranyita araheo degree. Rĩu ndĩna ũndũ mũnene wa kwĩra Ngai nĩ wega ndĩ mbere ya kĩgongona gĩkĩ kĩa Jehova, nĩkĩo ndoka tũcokie ngatho. Onikeire ũratoma tũmanga ĩgĩciathe nĩ ũndũ wa karu waku Emmanuel. Age na ihenya tondu mathaa maitu no mathiru. Mwega Jesu mararere ũmũthĩ na rũciũ, nĩguonete ciama nene ũkaringanie ngĩcionaga athuri ũkamahonokia, atumia anake na airĩtu we ũno gocwo amũkĩra icio ngatho ciakwa kuma nyinyi-inĩ wakwa. Wĩ mwega Jesu, rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya
tene nditina ndihũnene ciana ngora rĩmwe niĩ ngetigĩra ngaigua guoya ũrĩa wakĩheire. Nĩ ndariganĩrwo nĩ kuga kaũndũ kangĩ nĩ ngwendaga tũgoce Ngai na rwĩmbo nĩ tondũ rĩrĩa mwana ũyũ aingĩrire cukuru nĩ harĩ atumia igana ũna twanyitanagĩra nao mahoya-inĩ nĩgetha Ngai ahotithie gũtuĩkania rũgendo rũu, na tondũ nĩ arahotithirie atumia acio nĩ meyũĩ moke tũgoce Ngai na rwĩmbo. Ciakuitire mehaka kwano mothe tũrĩ o muoyo hinya wa gĩcoka gĩaku nĩguo tũkinyĩtie haha ti-itherũ wĩ Ebeneza nĩwe mũtũhe hinya amũkĩra ngatho citũ wĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria nĩ wĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩ wĩkĩte magegania waigire mĩaka ya thĩna yathira nĩ ũgatũrora mũrori wa Isiraeli ndũrĩ wahetwo nĩ toro twagũkaĩire ũgĩtũigua ũgĩgĩtwĩkora wega amũkĩra ũgoci witũ wĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria nĩ wĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩ wĩkĩte magegania wĩtagwo Jehova Nisi mũtũhotanĩri mbara bendera itĩrio igũrũ nĩũtũhotanĩire Mwathi ti-itherũ tũrĩ atonia kuona thũ citũ ikĩgega ciaciragia nĩ twahuhuka nĩ wĩkĩte magegania hota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria Mwathani mawĩko marĩa twĩkĩte nĩ manene tũtingĩhota gũtarĩria tarĩria nĩ wĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩ wĩkĩte magegania remia tũra gwaku Mwathi wakwa ngũtungate ndĩrĩagĩre mũgate kuma rũhĩ-inĩ rwaku o kũu hema-inĩ ciaku ndũre ndarahaga ũguo ndũre ndongoretio nĩwe nĩ wĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria nĩ wĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩ wĩkĩte magegania nĩ wĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria
ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, nĩ wĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria, nĩ wĩkĩte magegania. Rwĩmbo rwa goro mũno. Wacirũ tiga gũthiĩ. Wacirũ, tondũ nĩ mũrũgamĩte na nyina wa Mbũi mũgũturia maru hamwe nake, tondũ nĩ mwathire rũgendo rũmwe na mũgĩtĩkanĩria na nĩ mũmũnyitĩrĩire, na nĩ wega nĩ ũndũ wa kuona kĩene gĩa gũka gũcokeria Ngai ngatho. Nĩ twĩkaga maũndũ manene mũno, ciana citũ nĩ ithomaga, ikarĩkia cukuru, tũkaruga maruga manene mũno mũno, tũkama celebrate nĩ ũndũ wa kũrĩkia, no nĩ twagaga kĩene gĩa gũ celebrate ũrĩa ũtũhotithĩtie, ũrĩa ũheanĩte school fees, ũrĩa ũhete ciana icio grace ya gũthoma, na kũndũ ũguo nyina Mbũi, thengiũ mũno nĩ tondũ wa Mwathani gũgũteithia we hamwe na bamĩrĩ yaku gũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ, kwĩra Mwathani nĩ mwega. Rekei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, nĩ tũgũgũcokeria ngatho na tũgagũtĩĩa mũno mũno Mũrungu mwene hinya wothe, tondũ we wĩ Ngai ũrĩa wĩkaga maũndũ manene ma kũgegania. Thengiũ Mwathani nĩ tondũ wa nyina wa Mbũi o hamwe na bamĩrĩ yake. Ithe witũ wa matu-inĩ, kuma rĩrĩa weheririe mwendwa wake, we nĩ wamenyete gwĩ ciana ikabatara gũthoma, no kĩmũkua tondũ mũbango waku na witũ ndũhanaine. Thengiũ Ngai nĩ tondũ ithe witũ wa matu-inĩ nĩ ũrũĩte mbara ĩno na ũkamarũĩrĩra, na nĩ makinyĩte hau makinyĩte. Thengiũ Mwathani nĩ tondũ wa Wanjimi ona Wacirũ arĩa marũgamire hamwe nake na arĩa manatũra mahoyaga hamwe nake, na nĩ wega Ngai tondũ ũhoro ũyũ nĩ ũrokire ũrareka ũkinyanĩre. Rĩu moka kĩgongona-inĩ gĩkĩ gũkwĩra nĩ wega, twagũthaitha nĩgetha kĩgongona gĩkĩ Mwathani mahanda thĩinĩ wakĩo gĩtũre kĩmaragĩrĩria makĩria. Ngai ũreke ngoro ciao itũre igwĩtigĩrĩte, nĩ tondũ ũratwĩra atĩ kĩambĩrĩria kĩa ũgĩ na ũmenyo wothe nĩ gũgwĩtigĩra, na nĩgetha magwĩtigĩrwo mahe ũgĩ mũnene ona wa gũthiĩ matukũ marĩa mangĩ marĩ mbere, magĩkwĩnyihagĩria nĩgetha nawe ũmathage. Ũkĩrathima bamĩrĩ ya nyina wa Mbũi Ngai, rathima bamĩrĩ ya Wanjimi ona Wacirũ arĩa marũgamĩte hamwe nake, na arĩa othe Ngai marũgama hamwe nake gũcokia ngatho mũthenya wa ũmũthĩ. We waragia maũndũ manene igũrũ rĩa mĩtũrĩre ya andũ aku, aria maũndũ manene igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ, nĩgetha kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani gĩtũre wambararagio, na andũ aku mokage thĩinĩ wakĩo makarathimagwo, moimage kuo magĩcokaga kuga nĩ wega. Gĩtwĩke wega Mwathani ũtũrathime nĩ tondũ wa tha ciaku, o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, amen. Thank you. Mbarikiwe. Mwathani arogocwo. Tũtanakinya ihinda rĩa kũigua kiugo, nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ nĩgetha njokerie Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ, especially arĩa makoretwo me ũmĩceni wiki yothe yathira. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai arateithirie andũ aingĩ marerutĩra, na tũrahota gũcera matũra maitũ me mothe, na nĩ ndĩreciria nĩ mũcereirwo, nĩguo kana tiguo? Nĩ muonete mĩceni kwanyu? Ndiramũigua. Nĩ mũmonete? Nĩ rĩmwe andũ metagĩrĩra mone mĩceni moimire Kĩrĩnyaga, Rũitũgitũ na kũrĩa kũngĩ, no ũhoro ũrĩa wama nĩ atĩ kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra twambĩrĩrie kũhunjia kũ? Jerusalemu. Rĩu ũmĩceni wa kĩmera gĩkĩ ũrarĩ kwambĩrĩria Jerusalemu, na nĩkĩo tũtararĩ na andũ a Judea na Samaria, tondũ nĩ ithuĩ tũrendaga kwĩgwatĩra kĩrathimo gĩkĩ, na nĩ ndĩretĩkia atĩ ithuothe nĩ tũretĩkirie atĩ ona ithuĩ no tũhote. Kana itoguo? Githĩ ona ithuĩ to tũhote kũhunjia? Na Ngai nĩ mwega nĩ tondũ wa ciothe maroimire. Na njugire gĩthomo-inĩ gĩa Gĩthũngũ, ndĩna ngatho kũrĩ kĩmwana kĩmwe kĩnini mũno, na ndiũĩ kana nĩ athomire service ĩno tondũ ndauma kuo service ya mbere. Kĩmwana gĩtagwo Anthony Kenyanjui, ya itũra rĩa Bethlehemu. Kĩmwana kĩu nĩ muona ngurubu ĩrĩa yuma nene mũno, andũ aingĩ mũno nĩ arĩa ithe witũ nĩo mararĩ kuo, na nĩ tũrarĩ na ithe wa Hwaĩ nĩ aratũsupportire mũno mũno, nĩ tũrarĩ na ithe wa Joramu nĩ arokaga, nĩ tũrarĩ na andũ ta
mundu uria urahotanire ko ni gikombe turaheanaga tungiahe mwanake ucio gitumi ni tondu ni mwanake munini no ndanakua mathaa make na anake aria angi kana gutinda mucii no neriguire ni ekwenda gwika atia kumagara nigetha thia gatungate Ngai andu aria twi thiini wa kanitha uyu mbegu njega tuona tutigateage koguo ni wira witu kuya mbegu yo twike atia tucokererie na ni ndumanire erwo ni ndamurutira ya githungu na noguo ngwenda kuga ona riu nimemtolea kofia nimemheshimu ye ni mtu wa maana sana reka iturire Kinyanjui ona atari kuo tondu uhoro ucio ni wa goro muno muno kuona kimwana ta kiu marari na Mbugua ona Mbugua turakorirwo nake throughout na nitukwenda kwira Ngai niwe. Thank you so much ona ni undu wa indo cianyu iria mwaheanire tondu nicio iratumire umiceni uhotekeke. Ngai akumio ndakiuma hau njugi atiriri no ngwenda gucokia ngatho tondu wa support nene iria tuthiite tugisupportaga kanitha wa Mwathani naguo. The only challenge riu twi hau uguo tukinyite ni ati twi mweri wa kenda niguo twathi kuingira na mweri wa kenda twiragwo ni diocese twaguo ni gukorwo turikitie kuriha quota no ni ngwenda kumucokeria ngatho muno tondu no tuhotete kuriha quota ya milioni 1,600,000 tugatigaria 700,000 niguo thiri uria twi naguo thaine ici na riria turaikarire thi turona tungiuga tweterere muthenya wa family Sunday gatagati-ini gaka riu nie ndirituraga njitagwo wabici kurio niki mukui itareka atia mukui ti akuragio niki ireka mukuiithue turi andu membere na turi andu arathime kondu oguo nikio kiratumire twicirie kuya muthenya wa mweri 17 nigetha Ngai atuteithie tugoka na indo citu nigetha tutindike gicunje kiria tutigaritie na ndina witikio munene ati tutikahinga mwaka tugithomagwo thiri kana itoguo tutikuhinga mwaka tugithomagwo ki riu ni tumite ha guthomwo thiri tondu Ngai ni atwambararitie kondu oguo muthenya wa mweri 17 twitikira ithuothe tugoka na indo citu nigetha tugitwarithie wira witu na mbere but I am very very grateful tondu haria tumite niho hanene gukira haria tutigaritie koguo ngirwa itu irathio igikaga atia igiikurukaga Ngai agituteithie nigetha tuhote guikurukia nginya muthia ucio ungi ni ati kiumia giki twerekeire muthenya wa Sunday acidikona ni hariritie mahoya ma ciana igicoka cukuru mathaa ma thaa 8 koguo tu encourage ciana citu service ino igakorwo kuria Karura St John's na tugatwara ciana mwana wothe ukahota guthie tugacemania Karura na ni njui Mwathani ni wagaturathima undu uria ungi naguo uti uhoro muthaka no tondu magiuka no ithuĩ makoraga iratathi rĩrĩ riumĩte kũrĩ county government ya Kiambu na thĩinĩ wa ofisi ya Nyathuna ward tondu ni maroiga county na ti county ona ithuĩ tũrĩ aira atĩ ihinda rĩrĩ kwĩna cases nyingĩ mũno cia kwĩyũraga andũ aingĩ mũno ni mareita na arĩa angĩ magakua o ikuũ kĩrĩa mũndũ ekũigua tarĩ kĩo kĩhakuhĩ nake and the most unfortunate thing kana ũndũ ũrĩa mũru mũno arũme nĩ watorie mũno ciana citũ cianake one roho wakwa ngoma wa kũnyarira ciana citũ twarera ciagimara ciathiĩ university ciathoma cioimĩra ciaga kĩrĩa twamereire atĩ ithome ikona mawĩra ukona mundu ni agakirigirwo ni eka atia ni eita tuhoe Ngai muno tondu gukua mukwire ucio arume marakua naguo uguo ni kuga bururi urathi ugikaga atia ugithiraga tondu kungikiaga arume no gukorwo kwina ciana tu muno na ni wega tuhoe Ngai tutikameteki for granted tuone oni mubango wa ngoma na tuhoe Ngai tondu Ngai ni aragia Ngai ana hinya wa gutucenjeria ona maundu mamwe maria mekagirwo ni thirikari ma gutuhinyiriria thirikari yo ire andu ikiruta retirement age kuma 50 years igitwara miaka 60 riu miaka eno 60 ri miaka eno 10 ri andu aitu aria marikia cukuru magakorwo matire na ki
na gwa guthie guka we miaka 60 ikarage wabici hindi ria mwanake wina 22 atari na gwa guthie. Tuhoe Ngai nigetha ona thirikari yone sense ya ku balance maundu maria twinamo, but all the same Ngai akiri o mwihokeku. Koguo tuhoe ni undu wa uhoro uyu na ni undu wa gitumi kiu county ni raiguithanirie ni gwika mishemanio ya kindu tureta health awareness, ni gukorwo ikideal na mental health na ekuoya andu othe, tondu ithuothe rimwe tukoragwo turi arwaru. Kiria gitiganite no degree ya murimu no degree itiganite, no turi arwaru na rimwe ndumenyaga wi murwaru no rimwe no wikore onegenaga uguo vua hatari gitumi na no ukori kai digere hau. Na program eno irambiriria na ithuĩ niĩ murona ndugamite haha tondu program eno irambiriria na atungatĩri na aruti othe a wĩra wa kanitha, atungatĩri, ahunjia na lay leaders. Na ithuĩ tukambĩrĩria rũciũ rũcinĩ thaa 3. Program ici ciothe cirekĩrwo kanitha-inĩ witũ wa St Peter's Kĩrangarĩ. Naguo mũthenya wa rũciũ afternoon aciari tũringĩrĩrie ciana citũ arĩa me form 3, form 4, colleges and the universities, no tukerwo matigaturanĩrwo, o andũ makaigagwo na group ciao kũringana na harĩa marĩ. Nĩ twanyita arutwo a form 3, 4, colleges and the universities kuma thaa 5 cia rũcinĩ St Peter's Kĩrangarĩ. Mũthenya wa Jumaine kuma thaa 3 tugakorwo na andũ a boda riders na andũ a matatu, andũ arĩa matereva na makonda, acio nĩo magakorwo kuo mũthenya wa Jumaine kuma thaa 3 kũrĩa St Peter's Kĩrangarĩ. Mũthenya wa Wednesday Jumatano metĩte arume othe mategũtigithũkania age, no andũ makinya kũrĩa makaigagwo kũringana na age yao, tondu o andũ mathĩna mao mahana mĩaka yao, koguo nĩ magakorwo makĩgayanio. Naguo mũthenya wa aramithi acio athuri nĩ Wednesday kuma thaa 8 o Kĩrangarĩ. Naguo aramithi gũgakorwo anake aitũ na airĩtu aitũ arĩa matoretio mũno nĩ njohi na ndawa cia kũrebia. Na aciari tondũ nĩ njũĩ kaũndũ gaka nĩ karatũthĩnia mũno, wĩtĩkĩre kũringĩrĩria mwanake ũcio waku kana mũirĩtu waku, no ũkorwo mũthenya wake wa kũgarũrũka nĩ ũcio, koguo ndũkae kũũhũthia na Ngai nĩ egũtwĩka wega. Acio nao magakorwo kuo thaa 4 cia rũcinĩ. Mũthenya wa Friday nĩ wa atumia othe, naguo ũgakorwo wĩ wa kuma thaa 8, na andũ aya nao makinya kũrĩa makagaywo kũringana na mĩaka yao ũrĩa ihana. Naguo mũthenya wa Friday Jumaa, andũ arĩa hihi mangĩkorwo marĩ ĩno ĩretwo Sauti Choir Kabete constituency, acio nao magathiĩ mweri 10 mũthenya wa Friday kuma thaa 5 cia rũcinĩ othe kanitha-inĩ witũ wa St Peter's. Na haha makĩrĩkĩrĩria makoiga atĩ twĩtĩkĩre kuoya ũndũ ũyũ na tũũgwatĩrie mũno na tũwĩkĩrĩre hinya, na tũgacoka tũkerwo andũ matikanamakio nĩ kũhũta, tondũ the women rep, the MP na MCA wa Nyathũna ward nĩ megũkorwo makĩharĩria lunch ya andũ o mũthenya ũcio marathiĩ. No ũhoro wa ranji tiguo mũnene mũno. Ũhoro ũrĩa mũnene mũno nĩ kĩrĩa mũndũ ageka atĩa, nĩ kĩrĩa akaigua na inũke nakĩo, tondũ nĩ kaba ũkorwo wĩ mũhũtu wĩ mũgima, gũkorwo wĩ mũgima, gũkorwo wĩ mũhũnu ũtarĩ mũgima. Twaiguana kũndũ ũguo ũhoro twĩtĩkĩre kũwĩkĩrĩra kĩo mũno na gũthaitha andũ aitũ metĩkĩre, tondũ ndũĩ na no ũkorwo wathiĩ mũthenya ũcio nĩ ũkamenya ũndũ ũngĩ. No ũtanakĩra uge ũrĩa Gĩkũyũ kiugaga ĩhĩtagwo ĩtanakĩra, tondũ yakĩra ti yake, yakĩra ti ya mwene. Koguo tũhoe Ngai nĩgetha agĩtũteithie nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Rĩu twakinyia hau nĩ mahinda mangĩ mega nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kũigua kiugo kĩa Ngai. Ũmũthĩ twĩna mũhunjia wa
gwĩtagwo kũrĩa St Andrews wa Ngunyo no haha thutha. Niwe mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ Bwana Gakunga, na nĩtũkenete nĩ gũkorwo twĩ hamwe nawe. Na rĩu tũkũrũgama nĩgetha tũinithio rwĩmbo rũmwe rwa kũgoca, ciothe nĩ cia kũgoca anyway, no tũinithio rwĩmbo rũmwe tũkũina, tũinithio nĩ praise team. Ndĩramĩhe mweke tondũ nĩ ĩkoretwo hamwe na ithuĩ mũno kĩwanja kũrĩa crusade, na nĩ wega mũno tondũ mũtinaconoka. Rĩmwe nĩ nyendaga gwĩka crusade cia nja nĩgetha tũkonaga kana andũ maikaraga chini ya maji kana no marũgame ona hĩndĩ ĩrĩa ndayasi ĩho. Na nĩ ngwenda gũcokia ngatho tondũ praise team nĩ rũgamĩte hamwe na ithuĩ. Mũrũgame mũtũtongorie na rwĩmbo rũmwe nĩgetha tũwelcome mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tondu we uri Jehova ndũire ĩngiraga Ngai ta maithori ndarora ũhonokio wa Ngai arĩire methe mwena thũ na no nĩ ũyũ atũragia muoyo atĩ kwaremwo kũhonokia matũ make matirĩ njika atĩ no makĩage kũnjigua ĩngiraga Ngai ta maithori ndarora ũhonokio wa Ngai ajarĩire methe mwena thũ na no nĩ ũyũ atũragia muoyo irĩ no ndũniĩ ingĩtigĩra nowe Jehova ndĩhokete ĩngiraga Ngai ta maithori ndarora ũhonokio wa Ngai ajarĩire methe mwena thũ na no nĩ ũyũ atũragia muoyo atĩ kwaremwo kũhonokia matũ make matirĩ nĩ tũgũtĩa mũno mũno Mwathani nĩ tondũ nĩ ũtũtũrĩtie muoyo Jehova Ngai nĩ ũtũgitĩire nĩ ũtũmenyerere tũrathimĩte Mwathani na makĩria kiumia kĩu kĩa mĩceni Mwathani. Thank you nĩ ndungata ciakwa ciothe mathiĩte Jehova Ngai na ngoreri ikinyĩirwo na akahutio nĩ kiugo gĩaku mũthamaki mwega. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gũtuonera kanya tũgomanie nyũmba-inĩ yaku Ngai nĩgetha ũtwarĩrie na kiugo kĩu mũthamaki mwega ikoretwo gĩthiĩ na mbere kiumia kĩgima. Reke kiugo gĩaku gĩtũtare Mwathani, reke gĩtũkanie, reke gĩtũmĩrĩrie, reke gĩke ũndũ ũngĩ mwerũ mĩtũrĩre-inĩ itũ Jehova Ngai no gĩcerera ngoro ici mũthamaki mwega. Ona niĩ nĩ ngwenda gũcererwo nĩ wega waku Jehova Ngai. Tũrathime tondũ nĩ ũrathimaga andũ aku Ngai, na ithuĩ kiugo gĩaku gĩatũkania Mwathani tũgwathĩkĩre nĩ tondũ wĩ Ngai wĩ hinya. Mahinya marĩa mahĩtũkaga rĩrĩa kiugo gĩaku kĩrathiĩ na mbere Ngai nĩmo twagagithia hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thiũke nĩgetha ũtwarĩrie na mwarĩrio tũkũigua tondũ nĩ ũtwendete. Rĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesu Mwathani witũ. Rekei tũikare thĩ. Nĩngũmũgeithia meraho ũmũthĩ na ngeithi cia endwa Mwathani mũrĩega. Mwathani Jesu arogocwo ta cioyo ũguo. High five. Thank you. Nĩngũgatha Mwathani nĩ ũndũ wa kũheo kanya kau na makĩria kwĩĩria ndini ũndũ wa kũhe rũtha nĩgetha njũke tũtungate thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na ngakĩgatha Ngai nĩ kũhe pulpit nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Njĩtagwo Gakunga wa Mũthoni. Nĩ nyenda Jesu nĩ ũndũ wa kũhonokia na kũhe kĩrĩgĩro kĩa muoyo ũcio wa tene na tene. Ndĩ na mũtumia wĩtagwo Mũthoni na nĩ tũrathimĩtwo na ciana Emmanuel na Felix na Alpha
na mwathani atuhete giikaro kuria Githiga na ndungataga mwathani pale cia kuria Wagunyu na njiarĩtwo mĩtahato makwa makinyĩte hau. Haleluya. He ũndũ ũngĩ ndatigia wakwa hihi hatirĩ. Mũndũ aiguaga wega akĩhunjĩria andũ arathime. Haleluya. Toguo ĩria ndini iga andũ kĩ? Ithuĩ tũhana mwathani witũ, ithuĩ tũtiũĩ. Koguo andũ arathime matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kĩratwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ kũgerera marũa maya mandĩkirwo nĩ mũndũ wetagwo Paulo akĩandĩkĩra andũ a Efeso. Itũra rĩa Efeso rĩarĩ itũra rĩarĩ rĩkĩene mũno thĩinĩ wa Middle East na kũndũ gwĩtagwo Minor Asia, na nĩkuo gwĩtagwo takĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Na Paulo akĩandĩkĩra andũ aya nĩ andũ makũrĩte kanitha ũrĩa atigĩte ambĩtie. Na itũra rĩa Efeso rĩarĩ itũra rĩarĩ rĩega mũno nĩ tondũ harĩa rĩakĩtwo nĩ harĩ na ahamba kũndũ gĩcukĩro kĩarĩ kĩega, na gĩcukĩro gĩkĩ nĩ kĩanyitithanĩtie andũ aingĩ mũno a biacara. Koguo arĩa mokĩte kũrĩa itũra rĩa Efeso mokĩte nĩ ũndũ wa biacara na nĩ marĩ andũ marĩega mũno. Koguo itũra rĩa Efeso rĩarĩ rĩa commercial center na culture, na koguo Paulo nĩ aikarire kuo mĩaka 2.5. Na rĩrĩa athire thĩinĩ wa missionary journey yake ya gatatũ nĩguo ambĩrĩirie kanitha ũyũ wa Efeso. Na andũ aya maikaraga thĩinĩ wa kanitha ũyũ nĩ matukanĩte, nĩ kwarĩ na Ayunani nĩo Gentiles na nĩ kwarĩ na Ayahudi nĩo Jews. Na koguo kanitha ũyũ nĩ warĩ na hinya mũno na nĩ wokĩrĩte wega mũno na nĩ kanitha warĩ mwega mũno. Na thĩinĩ wa itũra rĩu rĩa Efeso nĩo aya tuonaga makĩandĩkĩrwo marũa nĩ Johana thĩinĩ wa kũguũrĩrio 2 kwambia mũhari ũmwe nginya wa 7, makĩrwo maririkane harĩa maimĩte makagwa, makĩrwo marahũke nĩ tondũ wakĩ maga kwarahũka nĩ gũgũka kweherio mũtĩ wa tawa harĩa ũigagwo. Na wĩra wa mũtĩ wa tawa nĩ lampstand ĩrĩa nyitagĩrĩra candles, na wona yoka yeherio nĩ gũkwaga ũtheri. Na koguo nĩ kanitha warĩ mwega, na kanitha ũyũ nĩ watuĩkire wa gũthira, na thĩinĩ wa itũra rĩa Efeso gũgĩtuĩka nĩ ruined. Koguo thĩinĩ wa Efeso itũra rĩarĩ rĩega, itũra rĩetĩagĩrwo tondũ Efeso nĩ metĩagĩra itũra rĩu nĩ tondũ nĩ kwarĩ na hekarũ yarĩ nene mũno, na nĩ kwarĩ ngai yetagwo Diana kana Artemis, na nĩo mathathayagia. Na kuo Paul agĩũka kwambia kanitha gũkũ nĩ kwarĩ na ũhoi wa mĩhianano, na koguo kanitha nĩ wambĩrĩirie, na kanitha warĩ mwega, na kanitha warĩ hinya, na kanitha warĩ kĩene, na kanitha andũ matungataga mendete Ngai. No rĩrĩ maũndũ marĩa marĩ namo, mĩhang'o yao, biacara ciao, igweta rĩao na maũndũ marĩa marĩ namo nĩ matũmire macoke thutha na magĩtuĩka gũkoma toro wa kĩroho. Na koguo makoma toro wa kĩroho makĩoneka ta andũ matarĩ kĩene, na kanitha kĩaga gũkorwo wĩna riri. Na nĩ waya Paulo rĩu arandĩkĩra akĩmera arahũka nĩguo kũrĩ arĩa kuo, na nĩgetha ũtheri wa Kristo ũtuĩke wa gũkwarĩra. Haleluya. Ithuothe gũtirĩ ũtakomaga. Hĩndĩ ĩmwe ndakomete, hĩndĩ ndatungataga Choronyori na tondũ ndathiaga tene mũno, ngari ĩgĩkinya Kiserian, na yakinya Kiserian ũndũ makiuma ngĩgũthagũthwo nĩ ikanga, akĩnjĩra ndũkĩre ũhĩtirwo nĩ toro. Ngĩũkĩra, na nĩwe mũndũ atagucĩtie ũiro athiaga na kũrĩa atoĩ. Rĩu ndaima ngari ndathiũrũrũkire ngĩmwĩra niĩ ndirĩ ndĩrakinya Kiserian, tondũ angĩ akĩambire kũreka nyambe njikare hau ngucie kĩ. We ũngĩarahũka ũrĩmwe ũtagucĩtie ũiro nĩwonaga marĩa matindaga namo mũthenya mũgima. Nĩkĩo mũndũ arahũkaga akamba gwĩkira hanini nĩguo ũkiraga wĩke atĩa ũcokerie Ngai ngatho. Haleluya. Nĩgetha ũgĩe na kuma, nĩgetha ũhote gũthiĩ ũrĩa ũrathiĩ. No mũndũ ahĩtĩtwo nĩ toro mama ona aramu ya gwĩta kwĩ mũndũ ũgondagĩrĩra
akaga gukira rimwe na wagonderera angikorwo gwi gatoro makega ni wetitwo ni aramu ukagonderera ona aria makamaga ugonderere iguaga rimwe ukambuthuka ihenya andu ririkana kwira Ngai ni thengio nima tondu arahuka rimwe naya ni makomete toro wa mwiri ona wa ngoro na niyo Paul andikagira na akimandikira aramandikira korokoro we muohe akamera marahuke nigetha maime kuri aria makuite ni makomete toro wa ngoro ni merigitwo ni macokete thutha ni maregete guthiira mathiaga mbere na nikio Paul ameraga arahuka na ni individual ndaramera multitude ati arahukai araria ona mundu individual arahuka we ukomete ndaramera arahuka inye mukomete aramera arahuka we ukomete nigetha yaku na guotheri wa Kristo ni ugukwarira. Praise God. Na niguo aragitwira muthenya wa muthi arahuka muthuri arahuka mutumia arahuka mwanake arahuka muiretu nigetha ume kuri aria makuite ti aria makuite physically ni aria mekaga ciiko itare cia kugocithia mwathani mehia nimo matumaga mundu akue wakue gikuo kia mbere gukorwo toyaine na Jesu ugacoka guthii gikuine gia keri gia gutoroheaga mwaki-ini wa tene na tene. Koguo ya marero marahuke ni aria matekaga maundu ma kugocithia Ngai aria maturaga magucagia aria angi thutha aria maturaga mahangagira maundu matari ma wega wa Ngai aria maturaga matagireko uma kuri aria maturaga njohi-ini no igue we na tha muno ukiona aria angi ni kuma mareka atia maraima njohi uri oku we kanitha we ho ndatungataga na ndathiaga tene ndikumwira ndiko to muhota kumenya na ndakinyaga tha igire tondu he service ndambiti ya githungu ya teens nigetha thiugo nigetha igri service igie muoyo no ria wahinguragira ngiti rucini tene ni church warden wa kanitha ucio koguo ni wakinyaga mbere na ni ndi wa keri no wathie kioro nitakurairwo kiruru kianungaga njohi wega na no ithue nake twiku no ithue thiari torokire ndamwiraga either we kana nie umwe itu ni muriu ni hakwa ndikinyuaga no we ni unyuite akanjira kandiramenyeka no ni muhonoku ni mburaga Jesu niki ni mwathani ni acio marero marahuke maime gwe ciiko icio cia gutoronyuaga wehithite ati ndukonwo Ngai agikuonaga na to athuri nginya atumia ni maranyua no waminyota mioru biu njohi etagwo mung'ari na mutikanjurie kanyuaga ni uria thondekagwo etongereirwo takataka icio ingi ikoragwo ihana mai maria ma mineral water na he mutumia wanjirire ati we ni anyuaga mung'ari nigetha BP ithie thi na ni stress ithire kimwire o ndingenina uria ungenina no Jesu akija ni kwahuthagira ngimwira githe nduri muhonoku no turaga na Jesu kwa tucuba tumwe tuonaga twandikitwo mineral water tukuitwo ni amwe bagi-ini na angi moko ti mineral water acio nio marero marahuke maime kuri acio makuite ciiko icio itari cia wega wa Ngai kuri angi maturaga mari aruru he bata itagwo taki ya mucinga ungienda guthinja bata iyo ithinjagwo riria kanyamu ka red karaikuruka haha tondu ungimithinja ka green gaikurukite ndungimiria ni ururu we ungithinjwo mata imagine ungithinjwo weri no korwo wi mururu no korwo wi mururu ni undu wa ciiko ciaku ni undu wa maria wikaga ni undu wa
warä å hå rithagia rä angä itå-ra-inä, nä å ndå warä å tå raga å kombaga na ndå rä haga, nä å ndå nginya wa gweka arä angä matharaå, ona wä rä tuma mehia-inä, arahũka ume ciĩko-inä itarĩ cia kũgocithia Ngai, no ũrenda gũikara kuo. Akorwo nĩ cell group kwaga gwĩ kũndũ atangĩthiĩ nĩ tondũ wake ena nduma ya mehia thĩinĩ wake. No ũngĩarĩrwo nĩ ũtheri wa Kristo, ũguo Paul eraga andũ a Efeso, arahũka ume kũrĩ arĩa makuĩte, naguo ũtheri wa Kristo nĩ ũgũkwarĩra. Ũtheri wa Kristo wagwarĩra, ndũngiuga ndũgũthiĩ kũu kũngĩ. Ũtheri wa Kristo wakwarĩra, ndũgacimbaga arĩa angĩ. Ũtheri wa Kristo wakwarĩra, kwĩ nyamũ ĩtagwo huko. Huko ĩthondekaga njĩra na gũkũ thĩ, ĩgathiĩ ĩkagucia mũmera o ũrĩa ũrakũra. Menyerera ndũkanetwo ndĩthathĩ takĩ ta huko. Kwĩ ngũkũ nacio ũngĩcihingũrĩra kũndũ kwĩna nyeki, ngũkũ ĩthiaga ĩkanyĩte kanyeki kau gatigũkũra wega. Menyerera ndũkanakanye arĩa angĩ na kũmatinia mĩtiri na kũmagũtha hĩndĩ ĩrĩa iheo ciao cirenda kwarahũka. Menyerera ume kũrĩ arĩa akuo ciĩko-inĩ itarĩ cia kũgocithia Ngai. Arahũka ume kũrĩ arĩa matũraga na mũcene. Macenenekaga nginya matoĩ na moĩ na matoĩ, handũ reke ciume nene. He handũ ndathiĩte Macakaya, no ti gũkũ kwanyu, na ndathiĩ Macakaya, he mũtumia wakoretwo mũrwaru, na tũgĩtigana nake akiuma kiriniki akĩnjĩra mũthĩ ndĩ mwega na ndakuĩtwo nĩ ngari, akĩinũka wega gwake mũciĩ. No ndakinya Macakaya marĩa ndathire, ngĩrwo mũhunjia tondũ nĩwe woka rĩ, waigua irĩkũ? Kĩmera niĩ hatirĩ ũndũ njiguĩte, na nĩ akĩhurũka. Ngĩmũria ũũ, ng'ania ai ndiguĩte ĩ, tondũ ndiendire tũtinde na ngari tondũ no korwo twatigana kuruma neka atĩa. Agwa na thiĩ, ngiuma na hau ngĩmũhũrĩra thimũ, ngĩmũria nĩ wakinya mũciĩ? Ĩ ndakinya mũciĩ na hurũkĩte haĩtĩ na nĩwe ndĩrona nĩ akua. Rĩu ingĩathire ndĩmwĩrĩte aya kayakua twatigana nake, mũndũ ambaga tondũ nĩ warirwo nĩ ũtheri wa Kristo, wĩna reason njega, ndũngĩthiĩ naye kuga Ngai kaĩ agĩthiĩ na ihenya atĩa, ũkwamba gũthiĩ ũmũhũrĩre thimũ ũigue kana ĩkĩ. Eho kũrĩ andũ moragaga mũndũ, arahũka kũrĩ acio moragaga arĩa angĩ na me muoyo. Arĩa angĩ matua nĩ kwarahũka nĩgetha matungate Ngai. Nĩ tũkuona arahũka onawe ume gwĩ ihoto icio ciaku. Arahũka ũtuĩke mũndũ wa kũnyitĩrĩra na gũtirĩrĩra, no wĩkire guo ũtheri wa Kristo wa kwarĩra. Ũtheri kũrĩa Kristo wa kwarĩra nĩ ũkũhota kwĩhanda wega. Ũtheri wa Kristo wa kwarĩra nĩ ũgũtiga haro. Ũtheri wa Kristo wa kwarĩra nĩ ũgũtiga mbara, nĩ ũgũtiga nyamũkano, nĩ ũgũtiga ũhinga. Haleluya. Ona arĩa mena tũhiki na hau nja nĩ ũgũtũtiga. Ona arĩa mena tũmwana na hau tondũ kũrĩ atumia mena tũmwana nĩ ũgũtũtiga twa makara. Ndiĩ ganga nĩ makara mũgũraga mũno na ngasi. Nĩ ũkuma kwĩ gũthiĩ kugaga atĩ kwĩ kĩbaũ kĩandĩkagwo daktari kutoka fulani na kĩndũ kĩa mbere ahonagia nĩ wendo. Tarĩ tondũ nĩ wagwa na niĩ rĩ, nĩ mĩtĩ ndakũhe. Githĩ ti ũtheri wa Kristo watũma ũnyende. Haleluya. Weka ndakwenda nĩkĩ? Githĩ ti ũndũ wa ũtheri wa kĩ? Wa Kristo nĩ ũganga ndathiĩ. Asa. Ũtheri wa Kristo wa kwarĩra nĩ ũkũhota kũrera twana twaku. Ũtheri wa Kristo wa kwarĩra nĩ ũkũhota kwĩbanga. Kristo wa kwarĩra nĩ ũkweheria kĩeha thĩinĩ waku, nĩ gĩkweheria ihoru, nĩgetha ũgũithanie kĩeha thĩ ta nguo ndembũku. Wĩhumbe Kristo
nigetha ũtheri wake ũgũtongoragie. Hĩndĩ ĩrĩa Saũlũ athiaga Dameski akanina kanitha wa Ngai agĩtũngana na Kristo akĩarĩrwo nĩ ũtheri, na ũtheri ũcio ũkĩmũgarũra na agĩtiga gũthiĩ kũnyarira Kristo akĩanjia gũtuĩka wa kwandĩkagĩra arĩa angĩ marũa na kũhanda kanitha wa Ngai. Onake no ageragio ũrĩa ekũragwo nĩ acio angĩ. Ndũkanatuĩke Penina mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ, no hoe Ngai akũhe Penina ingĩ. Haleluya. Atĩ Ngai akũhe kĩ? Penina ingĩ. No ndũgatuĩke kĩ? Penina wa kũnyũrũragia. Tondũ korwo hana ndarĩ na Penina, ndangĩahotire gũthiĩ kwĩitũrĩra mbere ya Ngai nĩgetha Ngai amũrathime. Penina eho nĩ agũtũheaga pressure nĩgetha ũgatiga kwĩhia, tondũ ũthiũrũrũkĩirio nĩ ira mahana itu, gũtirĩ handũ ũngĩhitha, nĩ tondũ ũtheri wa Kristo nĩ ũkwarĩire, na ũtheri wa kwarĩra nĩguo gũtũma ũgĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Praise God. Nĩ ũrĩhotaga kũruga irio cio machakura. Kwa hĩndĩ mwe, tondũ mũtumia wakwa nĩ mwarimũ rĩu agĩkoragwo na gũkũ Mũrang'a, rĩu ngĩtigagwo na Emmanuel na Felix na agathiĩ na Alpha, no tigũikarĩrwo njikarĩirwo ĩ mũtumia ndũgamĩte. Mahĩtia ma andũ arĩa makoragwo na ihoto cia andũ aku maigaga ũcio nĩ athirwo, gũtirĩ ũtathagwo gwake. Hĩndĩ ĩrĩa tũkĩre na mboga rĩ ndũgũka nayo, na mwana ndaraigua wega ũkana gatawa hau, nĩ gwathwo watho kana nĩ commitment ciaku. Na rĩu niĩ ndakĩnyitanĩra na wakwa kũrĩ andũ maiguaga ũiru, tondũ matiendaga mĩciĩ ĩrĩa ĩngĩ ĩkũre. Na rĩu hwaĩ-inĩ ũmwe rĩ, ndiũ ũrĩa ndarugire ndũma ngĩtukania na marigũ na mboga na nyama ciothe hamwe. Rĩu Emmanuel mahũrwo maria na mamu wao makĩmwe mwarĩ akĩ machakura, na iguo ndĩrutanĩirie kũruga, na iguo mandĩrutanĩirie. Yani nĩ ona ũrĩa ngĩikara thĩ thitha marigũ na ndũma na waru thĩna wokire kĩ atĩ ngagũtukania ciothe. No nĩ tha iria ndakinyire ingĩkaiga nĩ kũruga mwanyu mwamona njona mũcere ndiĩruga, reke tũrĩ ũguo, na mboga ndiatinangirie mũno atĩ ndenda makorwo me matungu wega nĩgetha maigue wega, no harĩo na iguo ndĩrutanĩirie. No ciarĩ healthy by the way, ciakĩrĩ balanced diet. Praise God. Wathererwo nĩ ũtheri wa Kristo nĩ ũrĩharagĩrĩria irio wega titanie. Hũrĩra Jesũ rũhĩ. Ũtheri wa Kristo nĩ ũrĩtũmaga mũcokanĩrĩre wega thĩinĩ wa family. Ũtheri wa Kristo nĩ ũgũtũma andũ matuĩke ehokeku, tondũ ũtheri wa Kristo worotaga mehia. Mehia ti mega, nĩmo maya matũmire kanitha wa Efeso ũtuĩke wa gũcoka thĩ, na nĩwe meragwo marahũke nĩgetha mokĩre. Kanitha ũyũ ũngĩũkĩra no individual ambire gũkĩra embrace wega wa Ngai, ahote kũhe Ngai. Nĩ ũtheri wa Kristo ũngĩgũteithia nginya gũtuĩka mũndũ mũtana ũthamaki-inĩ wa Ngai. Hallelujah. Ũtheri wa Kristo wa kwarĩra noguo ũngĩhota gũthiĩ na thimũ ĩrĩa twĩnayo ya mweri ũyũ wa ũgima wake wa mwĩrĩ. Wagĩrĩrwo nĩ mũtũrĩre nĩ tondũ wa ũtheri wa Ngai. We tiga fitina, tiga haro, tiga kũiyaga, kwĩ maiyaga na mai. Nĩ mũndũ ambaga kũiya na maitho nĩgetha akue kĩndũ. Tiga ciĩko iria itarĩ njega, wakuire handũ kĩndũ rĩrĩa wĩna mbia ũthiaga kũgũra hangĩ, no rĩrĩa ũtarĩ na mbia ũthiaga gũkemera nyongera hau biku-inĩ. Ndũthiĩ mwĩrĩ ũmũthĩ ndĩrenda ũnyenderio na ndĩna thirĩ. Hallelujah. No ũcio nĩ mũndũ wĩna ũtheri wa Kristo ũtangĩkenera ũrĩa ũngĩ akĩhinga biacara yake. Healthy family no yonekire kũrĩa kwĩna ũtheri wa Kristo, na nĩguo merire atĩ mahonokie mahinda, nĩ tondũ marĩkia kwarahũka maima gwĩ ciĩko icio itarĩ cia wega wa Ngai, maima kwĩ nduma-inĩ, nĩguo mekũhota gũthiĩ na wega wa Ngai no tugi wa Ngai, nĩguo mangĩhota kũhonokia mahinda. Nĩ tondũ ihinda rĩrĩa tũraikara nĩ ihinda rĩa ũgwati, redeem time. Nĩ tondũ ihinda tũraikara nĩ rĩa ũgwati, no ũhotire warĩirwo nĩ ũtheri wa Kristo. Na nĩkĩo thĩinĩ wa Isaia 60 mũhari wa mbere
Isaia akĩarĩria Israeli ameri arahoka no shangarare. Arise and shine, praise God. Nawe arahoka no shangarare. Tiga gũtũũra ũcokagĩra kĩũndũ. Arĩrwo ũtheri wone wega wa Ngai, wehererwo nĩ nduma, ona ũtheri wa Kristo wakwarĩra-rĩ, ũrĩkĩhumbaga nguo decent. Hallelujah. Ya tũgũkĩrera twana twitũ wega na mwĩrere wa Ngai. Ti atĩ rĩrĩa birthday tũra celebrate ciao tũragũra njohi, kana kau nĩ ũgakaruta njohi-inĩ. Ona angĩ marĩkia kũigĩrwo moko kana kĩbatithio, sherehe irabangwo wakora nginya kwĩ njohi. Tĩ nĩ gũkũngũĩra mũtũrĩre ũcio, mũtimũ gũkũngũrĩre na gĩkeno kĩa wega wa Ngai. Praise God. Yes. Ũtheri wa kwarĩra nĩ ũkweheria nduma na nĩ ũkwarahũka ume kwĩ maũndũ marĩa matarĩ ma wega wa Ngai. He hĩndĩ ĩmwe hau tũikaraga Gĩthĩga, he nyũmba ĩkoragwo hau mũgũnda ũcio ũngĩ, na mwene nĩ akomborithagia, na ndũrĩ wona ũndũ mũũru. Mũndũ akomborithĩtio agakwagithia thayũ. Mũtumia ũcio nĩ mũhonoku, no mande ciothe tondũ nĩguo tũtagĩthiaga ndĩ kũu mũciĩ na he twĩra ndarutaga. Atindaga akĩina, amwe mahunjagia nĩ ũiru na ngarari, ndarĩ hangĩ no hau. Ngakĩmenya nĩ niĩ areka atĩa, na niĩ ngathiĩ ngekĩra kĩnanda borimu hakuhĩ mũico nĩgetha ndikaigue inegene rĩao. Agathongathonga na hau ndĩrarutĩra wĩra. Saitani waingĩrĩire kũ kĩeheria gĩtĩ kĩa mũhunjio kĩiga gĩaku rĩu arenda ũtũcokanirie nake. Ngathiĩ ngakĩhoria akĩiguĩka itũra kĩ. Rĩu ndarĩ na ũcio na kagondu kangĩ gatindaga gakĩania gakũu gwakwa. Rĩu nako nĩ karacitirĩthirwo gũtinda gakĩanio na kahete kĩ karĩa karwanio-i, nakĩo no kũhe kĩ. Ndiahoire Ngai anjehererie mbũri tondũ nĩ ya kũu gwakwa nĩgetha ĩciare o ĩkĩanagia. Oi ndamũhoire anjehererie ũcio hau. Na Sunday ĩmwe nyumĩte gũtungata Choronyori, hoete Ngai anjehererie mũtumia ũcio hau, ngĩkora akĩte kaugũ ka ng'ombe na nĩ agũra kagombe arerereha. Ũcio akuonia ti mũndũ ũrathiĩ na kĩ, koguo nĩ egũkũrumanga na nĩguo arutaga ũira. No tondũ heiho ndahoete Ngai, ũtukũ ũcio nĩ ahũrirwo ũru mũno nĩ mũthuri wake, agĩthamia indo ũtukũ, nginya kagombe kathamirio ũtukũ, nginya ngũ ciathamirio ũtukũ nĩgetha ndikone rũcinĩ agĩthiĩ. Athiĩ-rĩ nĩ agire hangĩ na akĩoka gwĩ Saturday ngĩigua akĩra mwene nyũmba, ndĩ haha na ndirĩ ha gũthiĩ, korahingire nyũmba acoke ha. Ngĩthiĩ nginya harĩ ũcio ngĩmwĩra, mama arĩhaga mbia cigana o mweri? Ngĩmwĩra ke ngũrĩhage no nyũmba ndakaingĩre, ngũre thayũ. Na ndarĩhire mĩeri 8 nĩgetha ndĩhe thayũ. Rĩu acoka nĩ acokire gũka kũnjĩra na ũndekere nĩ ngoma wa drivaga, no nĩ mũhonoku. Ewe drivagwo nũ? Hĩndĩ ĩrĩa ũkanĩrĩ na kũrĩ mainaga nyĩmbo cia gũtemana, na arainanĩrĩire ũcio ũngĩ, ũnjarĩire methe mwena thũ, aigue geithagia andũ mbia nĩ ithiraga nĩgetha aigue. Uma kũrĩ arĩa makoragwo na ciĩko itarĩ cia kũgocithia Ngai, nĩgetha warĩrwo nĩ ũtheri wa Kristo, ona mĩario ĩrĩa ũraria ĩkoragwo ĩ healthy. Praise God. Ona meciria weciragie meciria mena ũgima, ona mĩthiĩre yaku ũgĩthiĩ na bara andũ magakwĩrirĩria nĩ tondũ wa ciĩko ciaku. Na nĩkĩo mũtungatĩri atwĩraga hĩndĩ ya gĩathĩ twarĩkia wĩtĩkio wa Nikea, tũmagai ũtheri wa Kristo warĩre andũ othe, nĩgetha monage ciĩko cianyu njega na magocagie ithe wanyu ũrĩa ũrĩ igũrũ. Hallelujah. Warĩrwo nĩ ũtheri wa Kristo nĩ ũkũhota kũgĩa na ciĩko njega. Kĩ tũrũgame. Neana harĩ Jesu ndamuhe muoyo.
yo wakwa ngũmwĩhoka na ndĩmwende indo ciakwa ndĩmũ na niĩ ngwĩneana biũ Mohonokia gwĩneana. Mũini wa rwĩmbo akĩina akiuga aigua mũgambo wa Jesũ ndũkae kũmia ngoro. Ihinda rĩaku rĩa gwĩtĩkĩrĩka nĩ rĩrĩ, ihinda rĩaku rĩa ũhonokio nĩ rĩrĩ. Angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na nĩ ũkũigua nĩ ũkwenda gũcenjerio rĩtwa, ihinda rĩrĩ nĩ rĩaku. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩaku rĩa kwĩra Mwathani ũnjarahũre, nĩ njetereire kũigua mũgambo waku, tondũ nĩ kũrĩ Ngai warahũraga. Ngai akwarahũra rĩmwe na rĩa kũigana, nĩgetha ũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro. Tũkirĩte ũguo, angĩkorwo nĩ ũkũigua no wende kwamũkĩra Mwathani Jesũ nĩgetha agwathage, ihinda rĩrĩ nĩ rĩaku, nĩgetha ndũkanoige narĩ korwo nĩ kuoririo mũthenya ũmwe, tondũ nĩ ingĩacenjirie mũtũrĩre wakwa. Arahũka we ũkomete ume gĩkuũ-inĩ, nake Kristo nĩ egũkwarĩra. Ũnjarahũre Mwathani, ũnjarahũre. Njetereire Jesũ kũigua mũgambo waku, ngoro-inĩ tha wa Jesũ nĩguo ndahoya, ngoro-inĩ n'ũriũkio waku. Wa Jesũ nĩguo ndahoya, ngoro-inĩ. Mwathani arogocwo, ndũmĩrĩri nĩ yakinya, na rĩu nĩ wĩra wa mũndũ. Andũ arĩa manatũmĩrwo thamanji hĩndĩ ĩmwe nĩ cibũ kana ndiũ, nĩũĩ thamanji ĩgũkinya gwaku, nĩ wĩra waku kuoya magũrũ ũthiĩ kũ? Ũthiĩ kũrĩ mũndũ ũcio ũgũtũmĩire thamanji. Na ũngĩrega kũgĩra, aheanaga kĩndũ gĩtagwo warrant of arrest, nĩgetha ũkĩonyitwo tondũ nĩ wacamonirwo ũthiĩ gwa cibũ ũgĩka atĩa? Ũkĩtharaũ. Rĩu kumagio mũthĩ warutĩrwo warrant of arrest, rĩu nĩ thĩna waku, tondũ warrant of arrest no ĩrutwo anytime from now, tondũ thamanji nĩ eka atĩa? Nĩ yakinya. Bwana asifiwe. Tũine rwĩmbo rũu ũnjarahũre, ũnjarahũre ihoya-inĩ, tũkĩrehage mĩhothi itũ ya kwĩyendera, nĩgetha tũthiĩ tũrĩkĩtie service, tũtongorio nĩ kwaya ũnjarahũre, nĩgetha ũrĩkinya o harĩa mũico-inĩ atĩ ũigua mũgambo wa Jesũ ndũkaumie ngoro. Kwaya njetereire Jesũ kũigua mũgambo waku, ũnjarahũre. Nayo ngoro-inĩ tha wa Jesũ nĩguo ndahoya, ngoro-inĩ n'ũriũkio waku. Wa Jesũ nĩguo ndahoya, ngoro-inĩ n'ũriũkio waku. Njiguĩre tha Mwathani, ũnjiguĩre tha, ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke. Ũnjiguĩre tha Mwathani, ũnjiguĩre tha, ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke.
thayũ ngoro-inĩ tha wa Jesũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ no riũkio waku thayũ ngoro-inĩ tha wa Jesũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ no riũkio waku Ithe witũ ũgũkiuga atĩa tondũ Jesũ aroiga nĩoĩ ciĩko ciaku akoiga ndũrĩ mũhiũ na ndũrĩ mũhoro ĩkamba ũhiũhe kana ũhore thayũ ngoro-inĩ tha wa Jesũ nĩguo ngoro-inĩ no riũkio waku thayũ ngoro-inĩ tha wa Jesũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ no riũkio waku nawe mwarĩ wa Ithe witũ Jesũ arakwĩra Enjoy wĩigweta atĩ wĩ muoyo arenda gũkua thayũ ngoro-inĩ thayũ wa Jesũ nĩguo ngoro-inĩ riũkio waku thayũ ngoro-inĩ tha wa Jesũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ no riũkio waku waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro ngwatanĩro yaku na Ngai ĩcoke ũkenagĩre ũhonokio waku ta mbere waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro thayũ ngoro-inĩ tha wa Jesũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ no riũkio waku thayũ ngoro-inĩ tha wa Jesũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ no riũkio Enjoy wĩigweta atĩ wĩ muoyo na nĩgũkua ũkuĩte arahũka ũrũmie maũndũ marĩa marenda gũkua thayũ ngoro-inĩ tha wa Jesũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ no riũkio waku thayũ ngoro-inĩ Jesũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ no riũkio waku Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho na twagũtĩa mũno nĩ ũndũ wa gũtũhe mahinda ma gũikara magũrũ-inĩ maku Baba nĩgetha tũthikĩrĩrie mũgambo waku twagũcokeria ngatho tondũ Mwathani kiugo gĩaku gĩtirĩ gĩa gũcokerera tũgĩtahingĩtie wĩra wakĩo na nĩ tũretĩkia atĩ Mwathani kiugo gĩaku no gĩkũhingia wĩra wakĩo thĩinĩ wa kanitha ũyũ thengio nĩ tondũ wa mũhothi ũyũ twaruta wa kwĩyendera twagũthaitha nĩgetha Ngai wĩtĩkĩre kũrathima na Ngai twagũthaitha nĩgetha ũthiĩ na mbere ũgĩtũrathimaga na nĩgetha tũtikanoke nyũmba yaku moko matheri nyũmba citũ itikanahũtwo Ngai nyũmba citũ itikanararĩrwo ciana citũ Mwathani itikanage gĩthomo ona tũtikanage maũndũ marĩa mangĩ mothe twendaga mũtũrĩre-inĩ gĩtũrathime no tũkinyĩrie wega waku nĩ twagũthaitha o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ
twambe tuikare thi hanini tukirikagia. Riu ni ngwenda kuoya mweke uyu nigetha nyite muthuriwe hari ugeni na mundu ungi wothe ungikorwo ni aramukirire mwathani ihinda riu ria umiceni nigetha tuhoe na inyuĩ tutanoima kanitha-inĩ. Nimangegagia muno njĩra ciaku cia ũthingu wĩhokeku mũingĩ unjĩkaga magegania wĩhitho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru mundu ungi wothe wi gatagati-ini ga itura aiguire mugambo wa mwathani Jesu na arawamukira etikire we hamwe nake. Muthuri uyu ndakurugama muno kuguo tukumuheo kamweke oige kiugo kimwe. Ni woruta wacaga ni woruta wacaga ni ndoka gũkũ kanitha-inĩ na nĩndĩrahonoka gwĩtĩkania na mwathani nĩũndũ nĩngirĩte ngaigua no nyende gũcoka gũkũ kwa mwathani na nĩndathiaga na mbere ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ no rĩu nĩnjokete ningĩ tondũ wa kuona njoke gũkũ kwa mwathani tondũ hĩndĩ ĩyo tuokaga gũkũ tondũ nĩ athuri twerirwo arĩa akũrũ tũtige gũcoka gũka gũkũ nĩũndũ nĩo marahotwo nĩ mĩrimũ. Rĩu niĩ nĩngĩcokete ngacoka ngaigana gũcoka o rĩngĩ njũke honoke na njĩtĩkanie na mwathani. Mwathani agocwo. Niĩ njĩtagwo Stephen Thairo na iyo ũtukũ rĩrĩa ndakomete gwakwa oro ũguo kĩruta thaa kenda ũguo cia ũtukũ nĩ ndagurumũkire na thutha wa kũgurumũka ngĩyũria atĩrĩrĩ na ngoro yakwa tondũ ndũraga kanitha-inĩ rĩ na ndirĩ ndamenya mwathani rĩ ngũrĩra kũ niĩ ngĩona njũrerehe mwathani tondũ nĩrĩo rĩhithĩro rĩakwa ndiaragia mũno no nĩ ndĩrĩkĩarangagia na nĩ ũratuire itua rĩa kũhonokio nĩ mwathani. Nĩ njĩtĩkĩrĩte mwathani Jesu Kristo atuĩke mũhonokia wa ngoro yakwa. Haleluya. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga nĩ gĩkeno kĩnene atĩa igũrũ kũrĩ araika kũrĩ mwĩhia ũmwe tu erirĩte gũkĩra ng'ondu 99 itabatairio nĩ kwĩrira. Bwana asifiwe. No ngakĩra ithuĩ tũhonokanagia, no ngakĩra ithuĩ tũtũũragia. Na Ngai ũyũ twĩhokete nĩ mwega mũno tondũ ndateagĩra andũ maũthĩ, ndaroraga andũ mĩaka, ndaroraga andũ ithithi, ndamakagio nĩ status cia mũndũ, akwendaga oro ũguo hana. Koguo Thairo we tondũ no ũhote gũturia maru, ndikũmwĩra oke aturie maru haha tondũ nĩ tũgũkĩhoya onake hau arĩ. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩama tondũ Ngai atũmanaga wĩra na nĩ ũhingagia kiugo gĩake. Ngĩrwo mĩceni ndĩna thio, we don't care. Tatĩ nĩ kũrĩ na maroho maigana merĩ mokĩte kũrĩ mwathani, nawe mwathani no agwetereire. Rekei tũhoe. Jehova Ngai nĩ twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa mũno
tondu ithe witũ wa matu-inĩ we nĩwe mwĩhokeku igũrũ rĩa maũndũ mothe, na we nĩwe wĩtagĩra andũ aku thĩinĩ wa ũthamaki waku. Twagũcokeria ngatho Mwathani nĩ ũndũ wa ndungata ici ciaku, awa ũrĩa Mwathani ũrarĩirie na ũndũ wa mũgambo waku Ngai, na ũrendithia ũratũma ngoro yake yende gũka harĩwe. Twamũneana moko-inĩ maku, nĩgetha kuma rĩu thutha ũyũ Mwathani ũmũrĩithagie na ũmũmenyagĩrĩre na ũmũgitagĩre, na makĩria thiĩ ũgĩkagĩra ngoro yake hinya na ũkĩmwarahũraga, nĩgetha atũũre akũmenyete wega na akwendete. Matukũ-inĩ ma ũkũrũ wake Ngai atuĩke kĩrathimo mũciĩ-inĩ wake, itũũra-inĩ rĩake Mwathani, na kũrĩa guothe arĩthiaga. Wega waku ũmũtongoragie. Thairũ nĩ moko-inĩ maku Mwathani, we nĩwe ũramwĩtĩire na mũgambo waku na ũramũhonokia. Jehova Ngai, nĩ tũkwenda kũmũnengera na tha-inĩ ciaku, nĩgetha we ũmũhithe Mwathani. Nĩ ekũheo matukũ, nĩ ekũheo mĩthenya, nĩ ekũheo mathaa, nĩ ekũheo mĩeri. No nĩ kũrĩ na ũndũ ũmwe tũĩ, atĩ hinya waku Mwathani nĩ mũnene, na hinya waku no ũhote kũmũtũũria na atũũre na ũtheru na ũthingu Ngai, ũrĩa ũgatũma agakinya ũthamaki-inĩ waku ũrĩa wa tene na tene. Jehova, nĩ twamambararia gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha, twagũthaitha nĩgetha Ngai ũmakũũre kũna kuma ũkombo-inĩ wa mehia, ũmarute kuma nduma-inĩ ya gĩkuũ, nĩgetha mone ũtheri wa muoyo, na nĩgetha ngoro ciao kumagia rĩu gũthiĩ na mbere itũũra ikwambararagia na igũtĩaga na igũkumagia, tondũ we wĩ Ngai. Kĩmoe moko-inĩ maku Mwathani, ũmaturanĩre na arĩa wĩtĩte a ũthamaki-inĩ, nĩgetha onao matuĩke agai a muoyo hamwe na arĩa manathiĩ na magatoria me thĩinĩ waku, o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Thairũ ũtũũrie ũhonokio, ũhonokio ti wa itherũ, wehumba Kristo. Teritũ rĩrĩa waingĩra thĩinĩ wayo nĩ ya mbara, tondũ kiugo kĩroiga kuma hĩndĩ ya Johana Mũbatithania, ũthamaki nĩ wa gwĩka atĩa? Nĩ wa kũgiginyanĩrwo. Awa Ngai athiĩ na mbere na gũkwĩka wega, na athiĩ agĩkũheage hinya, tondũ we nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai mũtugi. Kanitha wothe tũrũgame na igũrũ. Gũkũgoca Jesũ, Jesũ ga tũrũmeka Ngai, Jesũ thakame ĩyo wĩtheragia Ekondu ta mũtondo-inĩ wa mehia itangĩaho tire kwĩrutania kana ndu tondũ mũrata tiga Jesũ nĩ tũgũkũgoca Jesũ, Jesũ ga tũrũmeka Ngai, Jesũ thaka ĩyo yaku ĩtheragia Yana thaka ne yake mwene ya mbaru-inĩ reudi na ũndũ ũngĩkwenda Jesũ nĩ ajiganĩte oro wega nĩ tũgũkũgoca Jesũ, Jesũ ga tũrũmeka Ngai, Jesũ thakame yaku ĩtheragia wĩnyana kũgoca Mwathani.
nĩ wega kũrĩ Ngai nĩ ũndũ wa hau twakinya. Thairo we wa itũũra rĩrĩkũ? We wa Judea? Wilson, nĩ ũranjigua? Andũ maciara ciana nĩ mekaga atĩa? Nĩ mareraga, tũtigatuĩke arĩa maciaraga magate. Kũndũ ũguo mwana ũcio arerwo arorwo wega. Ithe wa Kamau mũthuri ũyũ nĩ wa matũũra maku na nĩ mũrakuhanĩrĩria ũguo. Mũmũrere mwĩ kũu na ithe wa Hwaĩ na ithe wa Mbũgua, mũtirithie mũthuri ũyũ mĩaka-inĩ ĩno, na Ngai nĩ egũthiĩ na mbere akĩmwĩkaga wega. Rekei tũhoe. Mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa tondũ wĩ mwagĩrĩru na wĩ mwĩhokeku Ngai, na tha ciaku nĩ cia gũtũũra tene na tene. Thengio nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ ũgũtũhete rĩa gũikara kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani. Twakũhoya nĩgetha rĩu tũkiuma Ngai ũtwarane hamwe na ithuĩ, na ũreke mũgambo waku Ngai ũrĩa waragia rĩrĩa twĩ toro ona rĩrĩa tũrathiĩ warĩrie ngoro nyingĩ, na nĩgetha ithuothe Mwathani twarahũke tume gĩkuũ-inĩ, nĩgetha ũtheri wa Kristo ũtwarĩre. Gĩtue moko-inĩ maku Mwathani, tũhithe wendo-inĩ na tha-inĩ ciaku, no tũhe hinya wa gũtũũra tũthiaga tũtekuma harĩwe, nakĩo kĩrathimo gĩaku gĩtũũranagie hamwe na ithuĩ, o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu, nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete onake mũrũ wake Jesũ Kristo, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ mwene hinya wothe na kĩa Ngai mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na ithuĩ ithuothe na gĩtũũranie na ithuĩ kumagia rĩu nginya hĩndĩ ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ. Roriai ngoro cianyu na igũrũ. Mwĩthiĩrei na thayũ, mũtũũre mwendete Ngai, nake Ngai nĩ arĩmwendaga. Amen. Rĩu nĩ twakinyia service mũthia, ũndũ ũmwe tu nĩ wanĩrĩire gĩathĩ Sunday, nĩguo tũgakorwo na gĩathĩ. Ũmũthĩ tũtingĩkorirwo na gĩathĩ, koguo Sunday nĩguo tũgakorwo na gĩathĩ, na nĩguo tũgakorwo tũgĩ-celebrate andũ arĩa maciarirwo mweri wa kanana. Kwaya mũtũhe rwĩmbo rwa kuuma.